Kumana na kuongerereka kwa ũici wa kahũa matũũra-inĩ ma Ndimi na Beti ward-inĩ ya Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central, rĩu atongoria nĩ morĩtie mĩtaratara ya mbĩko ya kũhukia thĩna ũyũ nĩ honge cia ũgitĩri. Akĩaria mwena wa Kĩaraga na Ndia, mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtari augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ mũrĩmi nĩ arekĩra kĩo mĩgũnda-inĩ no gĩgacoka gĩkorĩra thĩ kumana na ũici ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ no nginyagia honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ na kũhukia thĩna ũyũ. Thaa ici twĩna list ya andũ 18 arĩa maragũra kahũa ka zero cash, na amwe ona ti a Kirinyaga mokĩte o kũu. Nĩ tũĩ nĩ ciana citũ mara entice kana ciana cia aciari igatuĩka enticed kinya gũkũ ũndũ maratemire ivua mathiĩ makavũrũrĩre mbere mĩgũnda-inĩ ĩrĩ. Koguo nĩ tũkũria security team tũnyitĩrĩre andũ aitũ a security na tũnyitĩrĩre arĩmi aitũ nĩ ũndũ kahũa nĩ gatuĩkĩte ndora kamenyerero. Arĩmi makoretwo makiuga atĩ ici nĩ maraingĩra mĩgũnda-inĩ ya mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩmwe mũthenya magatua kahũa karĩa keruĩte mbere ya gatwarĩtwo thothaitĩ-inĩ. Koguo nĩ tũkwĩra security team ĩtongoretio nĩ County Commissioner Bwana Hussein matuĩke vigilant nĩgetha tũgitĩre arĩmi aitũ a kahũa. Arĩmi aya makoretwo magĩtarĩria atĩ ekinaĩ aya mareterera thikũ ĩmwe mbere ya mũthenya wa thoko wa kahũa na kũrĩa maraiya na njĩra ya wanangi na gũtiga hathara nene. Oho Gacoki nĩ orĩtie aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri na njĩra ya gũthikĩrĩria na gũtara ciana rĩrĩ rũtha rũrũ rũrĩ rũnene, kuona atĩ nĩ hĩndĩ maigagĩra mĩtondo-inĩ, akiuga atĩ rũtha rũrũ arutwo nĩ mahenagĩrĩrio na kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa. Ndĩnama tũtikwenda ciana tũkĩvingũra cukuru tũgĩkorwo na cio igĩte na ikuĩte nda kana cingĩ irathiĩ ciambĩrĩrie kũnyua madawa ya kulevya. Koguo tũkuga tũnyitanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaraga na Ndia, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.